Ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gũkũ nokuo ũngĩkorwo ũgĩthoma ũhoro wa ma na ũthome maũndũ ũrĩa makoragwo mahana, tondũ hatirĩ ũndũ tũkoragwo tũkĩhithĩrĩra, hatirĩ maũndũ tũkoragwo tũgĩtwara rungu wa metha. Nĩkĩo rũcinĩ rũrũ tũraria na gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu Baba Yao ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa mareyumĩria kũrĩa kaunti ya mũnene kana kaunti ya president, kaunti ya Kiambu. Nĩ thengiũ mũno gavana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ. Kũrĩ atongoria aingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũra mora. Njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaria na ithuĩ. Tuma harĩa hegiĩ comment ya Maathai ĩrehete ũrugarĩ mũingĩ mũno, na nĩ ngwenda tu ũtwĩkĩrie twambe twĩrorere video, tondũ wĩ kũrĩa America hĩndĩ ĩyo nĩguo wambire kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ. Twambe twĩrorere video ĩyo kamũira tũmĩarĩrĩirie. That in Kiambu County, more than half of the patients that we are treating are not from our county. They come from outside. And that is why you saw that the people you are seeing in the social media, mena macuka ma Maathai. Aikuwa Kiambu matagikira macuka ma Maathai. Acio nĩ andũ a Kajiado, angĩ nĩ aku. That is the truth. All of a sudden, they came, so many of them, in Tigoni. Tigoni nĩ thibitarĩ ya capacity ya inpatient 80. Already thaa ici kwĩna inpatient 140. Just imagine a whole 60 on top. Gũtirĩ mũndũ warĩ prepared for them. Gũtirĩ mũndũ aigĩte mĩrĩngĩti. Not even that. Onokorwo kwarĩ na mĩrĩngĩti ĩngĩ extra, aya marĩ thibitarĩ heho ĩrĩa ĩ Nairobi thaa ici. Ĩ Nairobi. Gwĩ heho nene mũno. I don't know whether you call there and you are told. Kwĩna heho ĩrĩa ĩtarĩ yonekana. Onokorwo nĩ kũrarĩ mĩrĩngĩti ĩrambire kũnengerwo arĩa matũraga kũu, no ti ageni. Rĩu ageni nao rĩ marebanga na njĩra ciao, angĩ mũndũ akareherwo nĩ andũ ao. Na tondũ let me tell you one thing, nĩ atĩ gũtirĩ mũrwaru ũngĩcokithio oka thibitarĩ, provided nĩ akinya thibitarĩ, angĩkorwo nĩ aronekana nĩ agĩrĩire gũkoma. Ndĩrenda tuoe haha kuma kwĩ mĩario ĩyo ya Hau nĩwona ta ndahenania. Kũrĩa America hatirĩ handũ henanĩtie. Ĩni. Comment igĩrĩria ndona harĩa. Ah, ya mbere wauga atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu matiĩkĩraga macuka macio. Atete. Wauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa comment ĩyo hĩndĩ ĩyo, wauga atĩrĩrĩ nĩkĩo ũkũrora wone thibitarĩ ũkona atĩrĩrĩ andũ acio mehumbĩrĩte na macuka ma Maathai. Wacoka wongerera wauga atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu rĩ matiĩhumbaga macuka ma gĩthemba kĩu. Ndũkuona hau ta comment ĩyo ũguo ĩhana ĩra discriminate? Mũndũ ũtarĩ na marĩci rĩ, ĩ mũndũ ũrarora maũndũ na njĩra ya kĩmũndũ, ĩ kĩ kawaida, ndikana nĩ ũkuona niĩ na niĩ ndakwĩra niĩ njaragia ma. Angĩkorwo biũ ona we mbũrũ ndũĩ atĩ macuka nĩ mekĩragwo nĩ Maathai rĩ, ĩ atĩ rĩu na ndũnũĩ na Kiambu tũngiuga andũ matiĩkĩraga macuka rĩ, itanakĩhenania. No niĩ nĩ No, nĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, na nona nĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, ona ni nĩ ndĩ no ũngĩthiĩ ũrore andũ arĩa aingĩ mekagĩra rĩ, not even that. Ona rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ta thiĩ thibitarĩ ya Tigoni ĩ thaa ici arĩa makomete, na niĩ ndĩrarĩ kũira, ũgathiĩ ũgĩtanda ĩ ũrie kana ndũkuona andũ aingĩ na maumĩte mwena wa Kajiado na Narok. Rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, tondũ wagĩrĩire atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ mũndũ rational no mwaka ũkaragia ma, tondũ andũ arĩa marakwĩrorera nao mena hakiri ciao. Ndũkanecirie atĩ wakinyĩrĩria andũ ũndũ wĩcirie nĩ megũgwĩtĩkia. Andũ metĩkagia ma andũ ũguo ndĩrauga kĩrĩma itarakĩhenania. No rĩu haha, Tondũ rĩu ingiuga atĩrĩrĩ, ngũrani ya mĩario. Ũhoro wa kuga cuka rĩ, andũ makĩ kwaria ma nĩa mekagĩra cuka. Ngũrani Rĩu koguo niĩ ngiuga nĩ ũguo rĩ, mũndũ ũrarora ũhoro na njĩra rational rĩ, that is not an issue. Ndũng'ũ wa Mbũrũ rĩ na Ferdinand Waititũ rĩ, ngũrani itũ maũndũ-inĩ tũngĩaria tũngĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ rĩ, nĩ atĩ we wĩ mũtongoria thĩinĩ wa kaunti, we nĩwe ũroretwo mũno igũrũ biũ thĩinĩ wa kaunti. Niĩ ingĩaria andũ no maignoe nĩ tondũ wa maũndũ ngũrani ngũrani. Ĩ tũngĩigwo haha nawe, ndũkuona we mĩario ĩyo ũngiuga ũguo? Ah, na nĩwauga ũhoro wa mũndũ wa kawaida, twarĩtie ũhoro wa twarĩtie ũhoro wa Ndakwĩra mũndũ wa kawaida atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mbothikĩrĩria, niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, reke niĩ ngwĩre, niĩ nyonaga ndĩ mũndũ wa kawaida, tondũ gũtirĩ ũndũ mũndũ atĩ watuĩka gavana ũtuĩkaga special. Oi, no ndũrĩ mũndũ wa Aye, kawaida. Na reke niĩ ngwĩre ũrĩa we ũtoĩ rĩ, nĩ atĩ andũ angĩ mũndũ athuragwo gĩtĩ akona ta wacenjirie. Niĩ ndicenjagia, niĩ ndicenjagia, njikaraga ũrĩa ndũraga. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ hĩndĩ ciothe no mũhaka ũkaragia ma. Ma nĩyo basis ya niĩ ũtongoria wakwa. Ũrĩa ndĩrauga hĩndĩ ciothe ngoragwo ndauga ma. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kuga andũ arĩa maroka thibitarĩ cia Kiambu aingĩ ao makĩria ma nuthu maumĩte na nja rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo agĩkararia rĩ, agĩrĩire gũthiĩ thibitarĩ arore we umĩte kũ, we umĩte kũ, we umĩte kũ, we umĩte kũ, we umĩte kũ. Ũngĩgĩthiĩ ũkore matirĩ a Kiambu rĩ, ũguo kĩagĩrĩire kuga Waititũ ndarahenania. So that to me is not ũyũ ndagĩrĩire gũkorwo ĩ issue. Mũndũ ũrĩa ũrageria kũmĩtua issue, reke ngwĩre rĩ, nĩ njũĩ ta rĩu rĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno ona rĩu me TV-inĩ metereire njarie ũndũ ũtarĩ mwega maũcambace. Na rĩu ta rĩu kuma hĩndĩ njũkire haha niĩ kũrĩ ũndũ nĩ ũrona ngĩhũga mũno atĩ ndikarie ũũ atĩ harĩ mũndũ ũkũnjetereire ndigeke atĩ hapana, tondũ njaragia ma. So far no rĩu so far so good. Nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ arĩa metagĩrĩra ũkorore mauge ndũgũkororaga wega, ndĩũigua watua gũtheka makauga ndũgũthekaga wega. Na rĩu ndũ acio rĩ, ndũngĩmoria tondũ mena itũmi ciao. Tondũ ta rĩu niĩ ndĩrenda ũnyite atĩrĩ mbũrũ, twarĩ na gĩthurano na nĩ gĩathirire. Mũndũ ũrĩa rĩu niĩ njũĩ mũndũ rational, mũndũ ũroraga maũndũ ũrĩa magĩrĩire, nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo nĩ ariganĩirwo atĩrĩ gĩthurano gĩathirire. Rĩu nĩ ya kũruta wĩra na gĩthurano he hĩndĩ gĩgakinya ningĩ andũ maitane kĩharo. No thaa ici nĩ hĩndĩ ya kĩ? Hĩndĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ maroraga maũndũ macio, ona thaa ici ũngĩrora mũndũ ũreciria na gĩciaca rĩ, ũcio tigana nake, ũcio nĩ mũndũ wa gũkwama njamu-inĩ. Tondũ thaa ici andũ othe mararora atĩrĩrĩ, Waititũ hĩndĩ yake rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũkũrutĩka. Na niĩ thaa ici concentration yakwa ĩrĩa nene mũno rĩ, nĩ wĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ngahota kũheana mwaka wakwa wa kana, njugage na wa gatano, njugage nĩ mwakĩona wĩra ũrĩa warutĩka hĩndĩ yakwa. Na niĩ thaa ici rĩ, ona mũndũ anjĩra atĩa, ũyũ akauga ũũ, ũyũ akauga ũũ, ũyũ akauga atĩa, concentration yakwa niĩ thaa ici ndorete wĩra ũrĩa ũkũrutĩka. Na rĩu koguo rĩ, na rĩu koguo rĩ, ingĩkwĩra ta rĩu mwena wa thibitarĩ harĩ ũndũ itegũkwĩrĩte. Nĩ tũrahingũra dialysis center thĩinĩ wa Gatũndũ, nĩgetha andũ othe mathiage thĩinĩ wa Gatũndũ gwĩkwo dialysis. Ĩyo nĩ ikinya rĩa bata mũno thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu. Tondũ ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa goro mũno, andũ mathĩnagĩra hau. Ĩkũhingũrwo rĩ? Tũramĩhingũra kuma kwanjĩrĩria Monday ya next week. Gatũndũ andũ marĩũkaga dialysis, na tũramera mũmenye rĩu twĩna dialysis thĩinĩ wa Kiambu County na nĩ ya thirikari. Haya, tume hau nĩ tũrambĩrĩirie mũtambo wa CT scan thĩinĩ wa Thika Level 5 Hospital. Tũrera andũ rĩu ũndũ ũrĩa ũrarĩ goro, ũrarĩ wa hinya mũno, rĩu nĩ tũhũthĩtie, twĩna macini ya CT scan na tũgũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ mega. Nĩ tũkwambĩrĩria thĩinĩ wa financial year ĩno, nĩ tũkwambĩrĩria MTC thĩinĩ wa Kiambu Level 5, na nĩ tũkwambĩrĩria MTC thĩinĩ wa Tigoni, nĩgetha tuongerere arutwo a gũteithanĩria na thibitarĩ. Nĩ tũrambĩrĩria kũrĩa Igegania, nĩ tũrambĩrĩria MTC onakuo, nĩgetha tũkoragwo atĩ thibitarĩ citũ ciothe rĩ nĩ irateithanĩrĩria. Na nĩ tũkũgaya Ruiru onakuo, thibitarĩ ya Ruiru ĩkorwo ĩna branch ya MTC, nĩgetha thibitarĩ citũ ciothe wa mbere ikorwo na hinya wa arutani, tondũ student arutwo, tondũ nĩ tũĩ nĩo mateithagĩrĩria mũno thibitarĩ, ta ũrĩa tũrona thĩinĩ wa Thika. Na mwena na harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda gũkuongerera, tondũ rĩu nĩ ngoragwo na information nyingaingĩ. Nĩkĩo tũgwĩtire. Hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie, harĩ andũ maugĩte nĩ ndauga nĩ ũru, ndauga ũru kuga atĩ nĩ tũrĩendaga kinya institution citũ cia Kiambu cia higher learning ikoragwo na andũ aitũ. Na rĩu no ũrakĩona tũtithiĩte ũru, tũmaũndũ tũmwe twekĩka we mbũrũ rĩ, cokaga mwena wakwa ũkauga atĩrĩrĩ, hau nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũrathiĩ wega. Rĩu tũmaũndũ tũmwe rĩ, tondũ reke ngwĩre, ũndũ in ũmwe my position rĩ, Oi, reke njũrie kĩũria, gavana, Ĩĩ. nĩ tondũ na nĩmo mahinda mahota gũtũhe kicogo na nĩngwenda tũkabe maũndũ maigana ũna. Ũndũ ũmwe ũrĩa wĩkĩte wega nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũrana njohi, na wauga wa mwega ũcirwo ta wa Wa mũũru, ĩĩ. Tũcire waku mwega. Ũndũ ũmwe wĩkĩte wega nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na njohi, na nĩ ũgeretie mũno, mbara ĩyo nĩ ĩronekana ta ĩna ĩrathiĩ. Matunda. Ĩna matunda No rĩu mega. hena ciũria, na ciũria nĩ nyingĩ mũno mũno ciĩgiĩ Kaa Sober campaign. Mũrahũthĩra 2 mirioni o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Ciũria ciakwa ihana atĩrĩrĩ, wa mbere, kũratuĩka andũ acio matirĩhĩtwo wiki 3, ciumia 3, gĩtũmi nĩ kĩ? Wa mbere rĩ, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ othe a Kiambu arĩa makoretwo makĩnyita mbaru mĩeri rĩu 5 mĩhĩtũku, ũhoro wa kũhũrana njohi. Nĩ tũbaurĩte mũno, tondũ nĩ hinya mũno Kiambu gĩothe thaa ici Ũngiuma itũra rĩrĩ ũgathiĩ itũra rĩngĩ gũtũra ũguo ũguo, nĩ hinya mũno wone mwanake mũrĩu. Ũgũtinda ũgĩthiĩ mũthenya mũgima ũtarĩ ũrona mũndũ mũrĩu. Na harĩ niĩ nĩ ũguo noguo niĩ ndendaga. Andũ aitũ makoragwo me sober mũthenya, thaa iria magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra, nĩgetha mũndũ akorwo na hinya wa kũruta wĩra. Na mũndũ akaroraga maica mũthenya wega ũrĩa maroragwo nĩ andũ arĩa angĩ, nĩgetha akahota kwĩbanga. Ũcio nĩguo warĩ wendi wakwa ũrĩa mũnene mũno. Na tũrathiĩ na njĩra ĩyo, na hau tũtirarekia. No ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno mũno harĩ niĩ na maica-inĩ makwa, gũkaririkana atĩ nĩ ndarũgamire na ũndũ ũrĩa ũngĩteithia andũ aitũ, tondũ nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kuona mwana wake orĩire njohi-inĩ. Nĩ mararĩhwo? Aya. Rĩu reke ngwĩre. Kũratuĩka matirĩhĩtwo ciumia 3. Reke ngwĩre. Nĩ ma mũthenya ũrĩa me wĩra thĩinĩ wa wiki marutaga thikũ 5, mũthenya ĩyo rĩ tũhũthagĩra makĩria ma mirioni 2 o mũthenya. Na kinya financial year ĩno, gwakinya June twahinga mwaka, ũrĩa arĩ kawaida bũrũri wothe, system cia thirikari iria ciĩtagwo IFMIS nĩ cihingagwo nĩgetha mathabu mathirĩre hau, mũgakanjĩria ma mwaka mwerũ, nĩgetha budget ciothe ikabindwo thĩinĩ wa systems, na nĩguo kũrekagwo rĩu. Koguo system nĩ irarĩ hinge mweri-inĩ wa 7, na system nĩ irahingũrirwo rĩu kuma mweri 1. Mekwanjia kũrĩhwo. Na rĩu rĩ, mweri kiumia gĩkĩ gĩgĩthira, arĩa mategũkorwo ndĩrona ta megũkorwo, tondũ already ta rĩu ira nĩ kũratũmirwo requisition thĩinĩ wa gwa control budget, ĩngĩkorwo nĩ kũhĩtũka ũmũthĩ na rũciũ no marĩhwo rĩu. Koguo ndĩrenda kũmera atĩrĩ, marĩ harĩa marĩ, mũndũ andorete, mamenye program ĩyo nĩ ũndũ wa bata mũno harĩ ithuĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Nĩ ĩtũmĩte anake aitũ macenjie mũno. Nĩ mekũrĩhwo, okorwo matikũrĩhwo gũgĩkinya rũciũ, next week gũkinya Jumaine nĩ magakorwo Nĩ megũkorwo marĩhĩtwo. marĩhĩtwo. Na koguo rĩu hatirĩ na thĩna ona hanini. Ũrugarĩ wa kacoba rĩ ũrokĩra accountability, tondũ ta wabici yaku rĩ, na nĩguo mũthiĩte na mbere na kuga rĩ, mũrauga kwĩna andũ 5,000 arĩa mararĩhwo o mũthenya o mũthenya. Njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ hena ũigĩrĩrĩki nĩ atĩ nĩ ũhoro wa ma nĩ andũ 5,000 mararĩhwo mbeca ici, na tũtirauga na ndirauga niĩ atĩ No, ndandũ no, no, wa bũrũri, no, no, atĩ hatirĩ. No ũke mwena wa gũta mathabu. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, accountability, Wanjikũ angĩenda kũmenya nĩ ũhoro wa ma atĩ nĩ andũ 5,000 biũ mararĩhwo rĩ, Wanjikũ ekũmenya atĩa? Accountability ĩyo rĩ, Nĩ tuge ĩgwĩkwo na atĩrĩrĩ, njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere rĩ, andũ acio nĩ andũ mena rekondi yao, kĩbandĩ, kira Nĩ harĩ na registry. details, na register yao na njĩra ciothe. Mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũmenya, wa mbere rĩ, nĩ oke wa mbere kwĩ director wa administration wĩtagwo Kimani thĩinĩ wa Kiambu County, amũnengere rekondi yothe ya andũ acio, aume Na ũrĩa hau marĩhagwo. O ũrĩa marĩhagwo na marĩtwa mao na thimũ ciao, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na namba ya thimũ. Na athiĩ rĩu ongorwo nĩ wodi ta kwanyu Nyandũma, athiĩ arore arĩa me kũu na namba ciao, ona nĩ ekũmahũrĩra thimũ amorie, "We wĩkũ? We wĩkũ? We wĩkũ?" Ndikana ũigue. Na angĩmera mamweterere nĩ aroka rĩ, ekũmakora mamwetereire. Gũtirĩ haha, hatirĩ ũndũ twendeke. Ngwĩre ũhoro ta rĩu tũraugo ta rĩu ũguo ndagĩkwĩra rĩ, ũngĩcoka uge maheni meha na niyo tantini niyo na tini ndehanaga. Andũ acio macokaga mathiaga makarĩhwo through the system ya sub county administrator, makarĩhĩrwo makarĩhwo mĩcara yao. Na nĩ tũrauga kuma mweri ũyũ rĩ, nĩ tũra transform Kacoba ĩkoragwo ĩ Kiambu Youth Service, tondũ nĩ tũrathondeka andũ acio othe tũmatware thĩinĩ wa polytechnic iria ci Kiambu, nĩgetha o mũndũ athome skill. Arĩa mekwenda wĩra wa masonry mathome, carpentry, plumber, arĩa mekwenda gũtuĩka plumbers, arĩa mekwenda gwĩka kothi ya electrical, arĩa mekwenda gwĩka ya mechanic, arĩa mekwenda driving, mũndũ arĩa mekwenda cloth making, othe nĩ tũkwenda mũndũ athiĩ eke kothi yake. Arĩkia kothi rĩ, arĩa mekũhota gũthiĩ kũruta wĩra wa kothi icio nĩ tũkũmateithĩrĩria, tũtigĩrĩre othe nĩ twama empower nĩgetha mathiĩ marute wĩra ũcio. Na koguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, program ĩno rĩ, twarĩkania na aya rĩu rĩ, nĩ tũgacoka tuoe roti ĩngĩ rĩu kuma next year, ĩrĩa tũgũkorwo twathondeka system njega ya polytechnic, tuoe andũ angĩ 5,000 na tũma train, tũcoke tũmahe empowerment, tondũ twĩna fund ya ĩrĩa ĩtagwo biacara fund, rĩu tũramĩta Jijenge Fund. Twĩna mbeca cia kũmateithĩrĩria ta county nĩgetha mathiĩ mambĩrĩrie biacara ciao. Na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, achievement ĩrĩa nene mũno harĩ niĩ na maica makwa Nĩ atĩ nĩ tũhotete gũcenjia andũ acio na magacenjia. Arĩa matacenjetie, tondũ mwaka rĩngĩ agerĩ atatũ kana atano nĩ matigarĩte rĩ, marathiĩ o makĩgivaga up ũhoro wa njohi, magĩcenjagia. Na nĩ tũkwaria na nĩ ũkũhutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, wĩgiĩ rehabilitation, tondũ best practice, nĩ ugire ũhoro wĩgiĩ best practice, nĩ atĩ mũndũ agĩtiga njohi no nginya ambe athiĩ rehabilitation. No kamũira ũguo rĩ, reke twambe tũthome message. Nĩ ndĩrona message nyingĩ nĩ itũmĩtwo nyingĩ mũno rũcinĩ rũrũ. Mbũgua wa kũrĩa Kandara akauga atĩrĩrĩ, "Nyumaga Mũrang'a ngathiĩ thibitarĩ Kiambu, gĩtũmi service yao nĩ njega. Nĩ ũhoro wa ma, Thĩka na Kiambu ithondekaga ageni." Koguo gavana nĩ araria ũhoro wa ma. #Rĩkĩratha TBT. Ndũnauga wĩtagwo atĩa. Ho nĩ mageretie, tondũ mũno mũno thirikari nene nĩyo kaingĩ ĩmaceragĩria mbeca. Haya, Rĩkĩratha TBT. Willy Machocho Machocho akauga, "Kĩndũ kĩa mbere nĩ tũhe Wanjikũ ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu. Kiambu tũgĩco twambe tũhe Wanjikũ ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu, tũgĩcoka kũmwethera thoko ya kahũa na kũrĩa nja." Point njega. Ona Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga, ona Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga wanalala wawili na unanunua sahani na kikombe. No ũguo ti kuga atĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩire gwĩkwo. No nĩ kuonania nĩ kawaida. Ĩ ne toria gavana atĩrĩrĩ, ũyũ ndanauga rĩtwa rĩake nũ, akoria, "Toria gavana atĩrĩrĩ, Thika level 5 nĩ ribaro na mĩeri 2 gũkoretwo gũtarĩ ndagĩtarĩ wa ENT nĩkĩ, ear, nose and throat? Ndawa ona painkiller gũtirĩ." Kari Karibaribi dispensary, Karibaribi dispensary tene tũtiagaga ndawa, rĩu gũtikoragwo ona ĩmwe, nĩ ũndũ wa kĩ? Twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndawa na nĩ tũgũgĩcokerera o rĩngĩ tu SMS ĩngĩ. Ndiũĩ kana hihi twĩna message ĩngĩ tũngĩkorwo tũgĩthoma. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS icio nĩgetha tũkorwo tũgĩcicokia. No kamũira tũkinyĩte haha he message ici rĩ, he ũhoro wĩgiĩ rehabilitation ya andũ aya a njohi, tondũ nĩ ndona namo mathaa nĩ manjia gũtũhe kicogo. Rehabilitation, andũ arĩa maraheo mbeca ici nĩgetha mathiĩ makarute wĩra wa gũtheria na kũruta tũmawĩra tũu tũngĩ marĩa mũmaheaga ciringi magana, nĩ 400, arĩa mũmaheaga ciringi icio 400 rĩ, andũ acio nĩ mambĩte gũtwarwo rehabilitation? Twatigia ndagĩka 4 Reke tu. niĩ nyambe Ũguo. ngwĩre. Wa mbere rĩ, ithuĩ ndĩrakwĩra figure ĩrĩa tũradira nayo nĩ andũ 5,000. 5,000 rĩ, Nĩ mekĩtwo rehabilitation nĩ ndamba andũ acio? ũthikĩrĩria, andũ 5,000 gũtirĩ kũndũ ũngĩmatwara atĩ ũmaingĩre ũmeke rehabilitation. Na ningĩ reke ngwĩre ningĩ ũndũ ũngĩ, rehabilitation ĩtwaragwo mũndũ we mwenyewe ũrenda na ũrakorwo atĩrĩrĩ, we mwenyewe nĩ oĩ ndawa yake nĩ rehabilitation. No andũ aya ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twambanĩrĩirie nao rĩ, matwĩrire atĩrĩrĩ, "Ithuĩ tũrenda gũtiga njohi, no rĩu rĩ, tũgĩtigaga njohi rĩ, tũrĩkaga atĩa?" Rĩu niĩ ngĩmethera ũndũ ũrĩa marĩkaga. Nĩo mathondekaga trenches kũrĩa, nĩo mathondekaga mĩtaro, nĩo matũgũtaga matũra, nĩo andũ arĩa rĩu maratheria matũra. Ũkona handũ hothe onawe ũngĩthiĩ ũkora kũndũ kwa mĩrĩma karabati nĩ marathiĩ makĩhingũragwo. Na nĩ ngwenda kwacua mũndũ ũcio ũkwarĩtie ũhoro wa Drainage. flood, wa drainage. Etagwo Ngura kũrĩa mwena wa Thĩka. Kũrĩa mwena wa Thĩka. Ndamenya nĩ mwena wa Thĩka mwena ũrĩkũ, nĩ ngũmũtũmĩra kacoba ya mwena ũcio, nĩ nguge ĩtũmwo mwena ũcio, tondũ andũ a Ĩkana plug kacoba drainage. wĩra ũrĩa mararuta ũrĩa mũnene thaa ici nĩ kwanlog kũndũ kũrĩa guothe gũkwamĩte drainages na magĩtũgũtaga matũra. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, very sincerely, mamenye anake aya tũmoete matũra mau mao kũrĩa marĩ. Na rĩu angĩgĩkorwo aingĩ ao nĩ matigĩte njohi rĩ, rĩngĩ formula ĩyo ndĩakĩrĩ njũru. Mũnyĩrĩ wa waya ekũrĩtie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma thibitarĩ kũrĩa Gatũndũ nĩ ĩna nĩ andũ nĩ marakoma ũrĩa kwagĩrĩire, no Kiambu gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrahana? Nĩ atĩ gũtirĩ na ũrigitani mwega Gatũndũ ĩ? No ũngĩtara rĩu Gatũndũ harĩa ĩrĩ, kwaria marĩ very sincerely, Gatũndũ ĩ thĩinĩ hanini harĩa Gatũndũ thibitarĩ ĩrĩ, tondũ catchment yayo ĩrĩa nene rĩ nĩ Gatũndũ South na Gatũndũ North na mwena ũmwe rĩu wa Gĩthũngũri. Ĩ andũ arĩa rĩu mathiaga easily, ĩ rĩu gũthiĩ na njĩra ya raithi. No rĩu ũngĩrora na rĩngĩ andũ a Juja, tondũ andũ a Juja rĩ nĩ magerete mũkinyi, rĩu ĩyo nĩ njĩra mangĩthiĩ raithi rĩu na makagera Kenyatta Road, rĩu acio no mathiĩ Gatũndũ thibitarĩ. No rĩu ũngĩrora rĩ, catchment, andũ acio angĩ ũguo rĩ megũthiĩ Thĩka na angĩ maũga rĩu, koguo ndũĩ rĩu ona convenience. Kiambu rĩu niĩ ndĩrageria gũkuonia convenience ya Kiambu na convenience ya Thika. Nĩyo ĩratũma gũkorwo kwĩna andũ aingĩ. O tũrĩ o hau Gatũndũ South, he na rĩtwa rĩu nĩrĩriganĩire, he mũndũ ũgwĩtagwo Wa Maimba. Mũguthũko. Wa Mũguthũko, thank you. Ĩĩ, wa Mũguthũko, mũndũ wa kũrĩa wa Mũguthũko, na kwanja nĩ ndakena mũno nĩ kũigua atĩ ta rĩu ũcio nĩ mũkenu nĩ wĩra ũrĩa tũraruta, tondũ kũu nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrarugagĩrwo cang'a ĩrĩa nyingĩ mũno mahinda manene mũno. Rũĩ rũu arauga nĩruo rũratũire rurugagĩrwo cang'a, na ndĩrenda gũkwĩra nĩ tũhotete gũkambu rũĩ rũu thaa ici, kũu rũu gũtirarugĩrwo njohi. Nĩ tũhotete gũkambu rũĩ rwa Cania, nakuo rĩu thaa ici gũtirarugĩrwo njohi. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ongorwo nĩ ũhoro wa maĩ, na nĩ ndaigua ndiroĩ nĩ harendwo borehole. Ndauma gũkũ, ndathiĩ kũrĩa nĩ ngũheana order mĩkwo sure nĩ kwenjwo borehole the soon as possible, nĩgetha andũ acio a kũu makorwo matarĩ na thĩna wa maĩ, tondũ ndireciria kwĩna thĩna Allocation mũnene ya wa mbeca maĩ. Ĩkuma atĩa Ndũ. angĩkorwo mũtialokĩtĩte mbeca icio cia gũthiĩ No kwenja gũkĩrĩ na borehole? mbeca cia borehole budget-inĩ ĩno itũ njerũ rĩ, harĩ mbeca iria ciandĩkĩtwo Cialokĩtĩtwo cia wĩra ũcio. Cia wĩra wa boreholes. Thank you. Tondũ rĩu rĩ, to mũhaka ĩkorwo yandĩkĩtwo ĩgatwarwo wa Mũguthũko, bata nĩ ĩkorwo atĩrĩrĩ allocation Hena ya mbeca ciho. Na already reke ngwĩre, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda ku mention, nĩ twenjete makĩria ma borehole 40 thĩinĩ wa Kiambu County kuma rĩu niĩ njũke, na tũgaciĩkĩra matangi, na nĩ tũrathiĩ na mbere na gwĩka gwĩkĩra mĩberethi ya gũkinyĩria andũ. Na koguo nĩ ngwenda kwĩra mũthuri ũcio wa Mũguthũko nĩ ngatho mũno. Wa mbere nĩ kũ appreciate wĩra ũrĩa tũraruta na maĩ. Ndauma haha nĩ ngũ make sure MCA wa kũrĩa gwĩtagwo Ng'enda nĩ tũkwaranĩria nĩgetha athiĩ amenye nĩ ha magĩrĩirwo gwĩkĩrwo. Gavana, mathaa maitũ nĩ mathira. No rĩu rĩ, ndingiuma haha itakũhete kanya wa mbere ũhe mũndũ wĩ Kiambu mwĩhoko, nĩ tondũ andũ mena marũrũ, mena marakara, na maraigua magĩturwo mũno nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na wa kerĩ, ingĩinũka gwitũ itakũrĩtie ũhoro wa kabarabara karĩa ga harĩa ũguo, nĩ ũramenya harĩa Gatamaiyũ rũĩ, nĩngũthiĩ kũhũrwo gwitũ. Koguo rĩ, tafadhali ũkĩrĩkia haha rĩ, warĩrie mwĩroreri wa Kiambu ũkiugaga ũhoro wa kabarabara karĩa ũrĩa mũgũkorwo mũgĩka nĩgetha tũrĩkie. Ah, wa mbere ngwenda kwĩra andũ ana kũrĩa Nyandũma atĩ barabara ya kuma Kagui gũthiĩ Ngenye, Ngenya. Ngenya harĩa gataraca-inĩ karĩa karikĩte harĩa rũĩ, kau Gatamaiyũ rũĩ. Ĩĩ, bara ĩyo nĩ tũraheana contract ĩthondekwo, yambe yũkĩrio gataraca kongererwo gokĩre, ĩcoke ĩkĩrwo rami. Section ĩyo ĩkoragwo ĩna rami nĩgetha ngari itikanacokerwo ĩ rĩngĩ na itikanakwame rĩngĩ hau. Ah, ngwenda kũmwĩra ĩyo nĩ promise yakwa, ona ngĩrĩ wa kambĩni nĩ ndamerĩire, na koguo nĩ ngũhingia kĩrĩkanĩro Hena kĩu. timeline? Haya, ĩĩ, no ngwĩre gũgĩkinya Dithemba wĩra ũcio nĩ ngũkorwo ndutĩte. Okay, no Ũcio nĩ twagwĩtwo haha rĩngĩ. Ĩĩ, ũgĩkinya Dithemba rĩu tũkarĩkanĩra ũhoro, na njoke njĩre andũ barabara nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kiambu nĩ irekĩrwo rami. Ĩĩ, thaa ici andũ ũngĩũria andũ a Kĩmũnjũ na kũrĩa Thĩka Kĩganjo nĩ marona rami nĩ tũrekĩra, andũ a Wĩteithie nĩ marona rami nĩ tũrekĩra, kũrĩa Gĩthũngũri Kanjai bara ĩrĩa ĩthiĩte Kĩmunyũ-inĩ ĩyo nĩ ĩrekĩrwo rami, Gĩthũngũri taũni nĩ tũrekĩra rami kũndũ kũingĩ mũno, na nĩ haha Thĩka harĩa hetagwo Thĩka Resort thiĩte nĩ igĩrĩire ũguo kinya na Gatong'ora, ĩyo twĩna bara nyingĩ mũno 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 tũrekĩra rami. Na ngwenda kwĩra andũ meterere, kwĩna barabara iria twatindĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũjumbe wa Kabete. Barabara icio rĩu nĩ hĩndĩ irenda gũthondekwo, onokorwo ndirĩ mũjumbe rĩ, andũ maririkane wĩra ũcio nĩ wĩra ndarutĩte rĩu, koguo He andũ mwĩhoko. Na njĩre andũ a Kiambu, mwena wa ũrigitani, etererai. Thaa ici gũtirĩ ũndũ tũngĩamba gwĩka immediately wa kũgiria andũ makorwo atĩ Kiambu matiroka thibitarĩ ĩyo. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka, no tũkaribicire andũ magoka thibitarĩ na twĩtĩkĩre atĩ o ũguo marakorwo atĩ itanda ti njiganu. Nĩ tũkũgeria ũrĩa wothe tũkũhota tũkorwo atĩ kahinda gatarĩ haraihu onokorwo tũgũthondeka tũkũgũra itanda cikarogwo korido-inĩ nĩguo tũgwĩka. Koguo mwena ũcio andũ matikamake. Mĩrengeti nĩ tũragũrire, mĩkondoro nĩ tũkũgũra. Na njoke ndĩmere rĩu twĩna center thĩinĩ wa Gatũndũ South thibitarĩ ya dialysis, na twĩna CT scan machine kũrĩa thĩinĩ wa Thika level 5. Na njoke ndĩmere mamenye ona ũngĩgathiĩ thibitarĩ wĩrwo gũtirĩ ndawa, ũmenye ndawa iria ciambaga priority ya mbere ya ndawa ĩkoragwo ĩhetwo ya andũ arĩa makomete thibitarĩ. Koguo rĩu mũkamenya na mũmenyage andũ maroka thibitarĩ citũ thĩinĩ wa Kiambu nĩ tondũ nĩ iraheanwo Ũrigitani mwega. Endera mwĩroreri witũ mũthenya Na mwega. rĩu ũrĩa mũndũ ũrĩa tu ũkũnjĩndoragira, nĩ ngatho mũno. Okorwo wĩ wa Kiambu, thiĩ na mbere kũhera thirikari itũ na kũnyita mbaru. Okorwo he mũndũ ũrenda gwĩka ciaca, mwĩre ĩhĩ president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta augĩte rĩu thaa ici no kũruta wĩra, na ithuothe tũiguĩte biũ agenda 4 ciake nĩcio tũratwarithania na mbere, na ũrigitani nĩ ũmwe. Mũndũ wothe oe kandi ya NHIF yandĩkithie, tondũ no mũhaka mũndũ wothe arũgamĩre famĩlĩ yake. Oi, Tũtikwenda rĩngĩ Ĩĩ. andũ mageka harambĩ nĩ ũndũ wa ũrigitani kana makendia mũgũnda ũcio. Nĩ ũndũ ũmwe na ndĩmere tũthiĩ na mbere kũnyita president mbaru na njĩra nene mũno, mena deputy president. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you mũno, Thank you gavana. mũno. Ngwĩrire hĩndĩ ĩrĩa kwĩna crisis atongoria aingĩ matiĩtĩkagĩra kwaria mũno mũno na media, no nĩ wendetĩkĩra, na nĩ thank you mũno. Twenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ atĩ crisis ĩyo nĩ ĩgũthira. Ah, nĩgetha Ona nĩ thiru, ona hatirĩ crisis hau nĩ Aya. ĩni.